kambuni ya ũkũria na wendia wa mananathi ya Del Monte no ithiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo kumana na ciĩko cia gũtharĩkĩra, kũnyamaria o ũndũ ũmwe na kwagarara ihoto cia o mũndũ. Gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ kĩrĩa kĩhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ, kũrĩa anake erĩ a ũkũrũ wa mĩaka 17 na 19 kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ mahithũkĩirwo nĩ arangĩri a kambuni ĩno, arĩa kũrerĩkana mamagũthire na ngari hĩndĩ ĩrĩa mauma mĩhang'o-inĩ ya gũtuĩra ng'ombe mahuti barabara-inĩ ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ. Kũrerĩkana arangĩri acio matinatigithĩria ĩndĩ no mathire na mbere na gũthũkangia nduthi ciao na gũcoka kũmatiganĩria merigĩtwo. Kuma na ngĩuma thutha na kuma na ngĩuma mbere, rĩu ithu tuma hau gatagatĩ-inĩ. Niĩ ndemera mwena, nake Brian emera mwena ũyũ ũngĩ. Ũyũ mũndũ aũtuĩre thutha ĩ, ahingũrĩrwo mũrango nĩ ndereba agũthwo atĩa, agũthwo haha kũgũrũ. Nayo ngari yahiũrio, nake Brian oka agũthĩte ngari ingĩra rungu rwa ngari. Makĩaria na andĩki a mohoro, anake aya maugĩte mauma gatagatĩ-inĩ ka anake angĩ erĩ arĩa mahotire gwĩthara hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩno. Niĩ gũkĩra kũgeri kũrurumia nduthi, ndona nduthi nĩ thũku ndĩngĩũra, ndona magũrũ tondũ no nginya no makũndeng'eragia. Asa, timana nathi. No tũgũtuagĩra hakuhĩ na mũgũnda ũcio. Kũrerĩkana arangĩri aya nĩo macokire gũtwara area ya thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5, kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani kumana na nguraro cia ũthiũ, magũrũ hamwe na kunangwo mbaru. Tukapata kuna gari ilikuwa imetufuata nyuma, kuja kutokea kwa lami, tukapata moja, tukarudi hivi ikatufungia. Sasa tukipita kando sana ndio katugonga hivyo. Tukaanga mbele, mimi niko na mgeni. Sisi tulianga mbele, alafu tena zao ndio akagonga hawa tena. Mimi ni mguu na kichwa na kiuno huko kiasi. Sasa alikuja kwa ametupitia juu. Hata mimi nilikuwa natolewa chini ya gari. Hata hakutushika na kitu. Famire ya aya ere ni mamenereirie gĩko gĩkĩ makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere na makoretwo makĩnyamario mahinda kwa mahinda. Mimi nasikitika sana na hii kampuni ya Del Monte. Kwa nini wanaua watoto? Mtoto anatoka kuchitafutia, to make it worse, I'm a single mother. Sina kazi, watoto wangu hiyo pikipiki ndio inawalisha. Tugulia watoto, mmeua wengi. Aikaria yani maugete ihinda ni kinyu, rĩu arangĩria ya matashu kirio ikinya rĩa kĩwatho, kuona ici nĩ ciĩko cia kwagarara ihoto cia o mũndũ. Njĩrirwo ndikarie atĩ nĩ road accident. Na niĩ ndatuĩria wega tondũ nĩ ndĩyoneire nginya maitho harĩa mekũringĩirwo. Diuma road accident, mekuringeirwo mugunda theini. Ni kitu amezoea si mara ya kwanza ama ya pili. Hadi mi juzi naona alama ndio hii, kupona ndio napona. Agikira ndeto ino mukode komanda wa forithi sub county ni Agataga Patrick Nyanga, ni ugiete ni mekunyitanira na kambuni ya Del Monte niguo kwambika uthuthuria makiria. Nigoma there was an accident within Del Monte farm involving a motorbike and nagari ya security Del Monte. So the circumstances hivi jipigiri kutu kupatikana kwa shamba, that's what we are trying to understand. Na investigations are ongoing. Hadu ini Hakameme TV, jitagwa Gathoni Wanganga.